Ministry ya Ũrĩmi nĩ ikinyĩirie arĩmi a macani watho mwerũ wa uramati wa ũrĩmi wa macani ũrĩa wekĩrirwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri. KTDA ĩkoretwo ĩkĩorotwo na gũtuĩka nĩyo kĩhingo kĩnene harĩ ũkinyanĩria wa watho mwerũ ũrĩa ũiyũrĩtie mwĩhoko ngoro-inĩ cia arĩmi a macani makĩmenya kuma watho ũyũ wahĩtũkio nĩ marĩthũkũmaga mbeca iria irĩtwaranaga na thithino, mbaa na heho ĩrĩ mahũraga mĩgũnda-inĩ ya macani. Mũndũ kweli nĩ arũgamagio nĩ magoti mana wako hatirĩ kaũndũ mũreka. Aca mũwe mũtĩ mũrutayo matunda ndũikagĩrio mahiga. Na ithuĩ ũrĩa twaugire ni regulations ni act no nginya tuĩke implemented. Na nĩ tũgũtindĩkana na ũhoro ũcio nginya harĩa tũgũkinyia atĩ act ĩno nĩ atuĩka implemented makayana kĩrĩro kĩa arĩmi gĩkinye mũthia ũhoro-inĩ ũcio. Mwena-inĩ wake wakiri wa arĩmi ya Patrick Ngũnjiri augĩte KTDA nĩ ĩtemanĩtie cira igoti-inĩ rĩmwe mwena wa Embu makĩenda icunjĩ imwe cia mawatho maya cieherio. KTDA ya sponsire itinga rĩtagwo mũngania. Mũngania kũrĩa Embu magĩthiĩ matwara cira wao kũrĩa rĩ jaji ona atagũthikĩrĩria ũrĩa Munya arauga rĩ, atagũthikĩrĩria ũrĩa Uhuru arauga rĩ, atagũthikĩrĩria nginya ũrĩa Attorney General arauga rĩ, akiuga section 15 cia watho ũrĩa ũracaĩrwo nĩ Uhuru rĩ nĩ acieheria. Arĩmi aya macani maugĩte matihete rũtha rũhonge rũrũ rwa KTDA gũthiĩ magoti-inĩ, haha makiuga marĩ thutha wa Minister wa Ũrĩmi Peter Munya. Na rĩu nĩ ihinda kana nĩ gaciare nĩ matige wana kana nĩ gaciare na kana gaka rĩ nĩ act ya ti mareke tũrere kana gaka matige gũcokia kana kaunda tondũ gatingĩcokeka nda ona gũtirĩ handũ kangĩcokekera nda, mareke matige kũhingĩrĩria rũĩ rũrũ, mareke act ĩno ĩrutithio wĩra. Ti mũrĩmi ũthitangĩte. Cira ũcio wa Embu ũthitangĩtwo nĩ madirector na madirector nĩ arĩmi, koguo matige kwĩgwatia. Mũrĩmi ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arenda, ndarenda gũtũrio magoti-inĩ, mũrĩmi arenda mbeca mũhuko. Na kuona mathĩna marĩa makoretwo na arĩmi maumanĩte na ũtongoria mũru, rĩu arĩmi nĩ morĩtio monanie wĩigĩrĩrĩki wao gwakinya nĩ gũcagũra atongoria erũ. Koguo arĩmi nĩ ngũmahoya mũno rĩu twathiĩ gũthura kamĩtĩ njerũ na directors erũ, mũthure andũ mena upstairs njega, matigatuĩke andũ a gũthiĩ kũgonywo harĩa ũguo, andũ ona matamenyaga gũthiĩ gatiho-inĩ wa macani. Na nĩ ngũmahoya mũno rĩu nĩ twacokerio matinga o andũ marũgamĩrĩre matinga mao, o mũndũ amenya atĩrĩrĩ icio nĩcio indo ciake ciĩ thĩinĩ wa itinga-inĩ rĩrĩa, na nĩgetha tũhote rĩrĩ kũnyitĩrĩra matinga maitũ na mahote kuona mbeca mĩhuko. Koguo directors arĩa mũgũthura acio nĩo magũtũma mũgĩe mbia kana ona gũthũke makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tuthũka Ngĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.